Tukaredi tuhoe ni wega Mwathani ni tondu wa gutweka mweke tuikare thi nigetha uturithie na mugambo waku wi muoyo. Na riu nituguguthaitha muno Mwathani witikire gutuma ngoro citu na miiri itu ndikanoge nigetha Mwathani tukuigue. Tikira gutuhingura matu maitu nigetha tuigue mugambo waku. Na tuguthaitha muno Mwathani witikire gutukiriria migambo ingi yothe nigetha tuhote kuigua mugambo waku. Na ni ndungata yaku Mwathani itari ugi na hinya wako mwene ndihotha kuri we Jehova nigetha uhuthire ritwa riaku ritio na rikumio. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Nitukugoca Mwathani muno ni tondu wa hau twakinya. Nguona mathaa ni mathiete muno, no ni nguhoya mugihe ndagika itakinyite 25 tukorwo twaigua kiugo kia Ngai na turikie. Mwathani arogocwo. Njitagwo Harrison Mwai, ni nyenda Jesu muno ni tondu wa kunjiguira tha akahonokia agathara kuma thi akandua mwana wake na ndwa utugi wake agacoka akahe kamweke ga gutungata. Ndatungata diocese ino, ngatungata mucii witu wa mahoya uria witagwo Archbishop Manase Kuria uria wi kuria Ikamba-ini. Na ni tondu aria matacerete kuo ni tukwenda kumunyita ugeni muno. Tikuraihu muno kuma haha ni ta kilomita 96 uguo uikurukite tuguthie Mombatha. Wahituka haria hetagwo Konza City, ukuhituka handu hetagwo Marithi, utana kinya mukawa witu uria witagwo ACK Guest House wiyuna na guoko guku. Warora haria ni ukuona mucii wa magania muno wakitwo nigetha ithue tuthiage tukahoere kuo. Bwana asifiwe. Nina handu hega ha kuhoerwo, wina nyumba njega andu mangihota guikara ona makome kuo thiku cigana ona riria makuhoya. Na riria matakwenda kwihinga makwenda kuhoya makinyuaga cai na makirumaga kindu ni tumaheaga riko nigetha makahota kuruga kiria mundu akwenda nigetha uhoro ucio ugakorwo kiri mwega. Gitagwo kirima kia mahoya maria macokagio, na koguo we ureriria mahoya maku macokio uka kirima-ini kiu nigetha tuhoe hamwe. Twi kirima-ini kiu tugaga mahoya maria mothe macokagio ni mahoya maria mahoetwo. Koguo maku magite gucokio tondu hoete tukuringiriria muno uke nigetha tuhoe hamwe na uhoro ucio ni mwega. Mwini umwe augire ati wenda maundu mega wambate kirima-ini tondu nikuo maundu mega monekaga. Koguo mucii ucio kiri mwitu mwega. Mahinda maya mathi gukuria mundu akuigwa kwenda kwiria ni hangithie kwihitha thiku 2-3 nigetha orie mwaka urahanaga atia na kwenda kuruga atia. Handu hau akiri hega andu moke nigetha mahoe. Ni tondu wa uria mathaa magithie ke nguhe namba yakwa ya thimu nigetha twaranirie we ungienda gucera kuo nigetha tuhoe kana utume mahoya maku nigetha tuhoe hamwe nawe. Namba ya mahoya na thimu ni 0727 0727 793 649 0727 793 649. Wahura ni tukubangana na tukiaranirie na watu mahoya maku ni tukuhoya hamwe na Mwathani agucokia nigetha tugie na wira mweru. Bwana asifiwe. Ithomo riria rikoretwo rigitutongoria mweri uyu wa 11 ni kuma marua maria Paulo andikire kanitha wa Roma, na ni murango ucio wa mbere na muno muno muhari ucio wa 16. Na Paulo arandikira Roma akamera atiri ni undu uhoro ucio mwega ri nie ndiuconokera tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu o wothe uria umwitikitie ahonoke, o mbere Ayahudi na thutha wayo Ayahudi. Mwathani arogocwo. Na twatinda tukiurania kuma githomo kia rucini, Paulo akwandika akauga ndaguconoka niki, akaga kuga ningwitira uhoro ucio. Na tukuranagia kana ciugo icio ciere ni ihanaine. Ungiuga ndiguconoka na uge ningwitira, ciugo icio ni irahanana. Twaikara tukiuranagia tukiuga ati Paulo ari na itumi nyingi muno cia guconokera injiri. Paulo ari na itumi nyingi muno cia guconoka. Wa mbere ni tondu we noe waturite muturire wa kuhura injiri, kunyarira aria maramiumagaria na maundu mangi ta macio. Na wa keri ni angiaconokire ni tondu
mbere ya thabarĩ iria athiĩte cia kũhunjia, imwe ciacio nĩ ciatũmĩte nguo ciake ciaũrwo, ona thabarĩ imwe ciacio igatũma aikio korokoro. Kwarĩ na itũmi nyingĩ mũno cingĩatũmire Paulo aconoke, no Paulo akĩandĩka akiuga ũhoro wa injiri ndiũconokera. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwarĩria mũndũ ũkoretwo agĩconoka, kana mũndũ ũconorithĩtio, kana mũndũ ũragera maũndũ matũmĩte aconoke. Niwe tũkwenda kwarĩria, na tũkĩrĩkia ndagĩka ici 15 arũgame na anĩrĩre auge ndihota gũconoka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ o maũndũ na iũndũ ciũkaga cigatũma we wĩkore gĩconoko-inĩ. Mamwe mamo nĩ maũndũ marĩa marekĩka gwaku nyũmba, mamwe mamo nĩ maũndũ marĩa wambĩrĩirie nyũmba wambĩrĩirie gwaka ĩgĩkinya handũ ĩgĩtingiara, na rĩrĩa rĩothe wanagera hau wanaconoka nĩ tondũ wa kuona ta waremereirwo. Mamwe mamo nĩ rĩrĩa ũkuona maũndũ marĩa magwĩkĩka wacũthĩrĩria ũkaigua nĩ ũgũconoka mũno nĩ tondũ wa mathĩna na maũndũ marĩa ũragerera. No nĩ atĩrĩrĩ mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, kũrĩ o hĩndĩ tũngĩrũgama na twanĩrĩre na kayũ kanene ta Paulo tuga ithuĩ tũtihota gũconoka rĩngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Jesũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩ no gũkorwo ũrĩa gwekĩkire nĩ gwekĩkire, no ũmũthĩ no ũrũgame na ũcenjie rĩngĩ. Rwĩmbo rwaku rũtuĩke nĩ rwa kwaga gũconoka tondũ nĩ mwacemania na Jesũ na gwĩkĩra maũndũ manene. Paulo arambĩrĩria na gũtua itua, na nĩho ngwenda kũringĩrĩria o mũndũ o wothe haha ngwĩre kwaga gũconoka nĩ gũtua itua. Haleluya. Ũra mũndũ ka high five ũmwĩre tua itua rĩa kwaga gũconoka. Paulo arĩ na itũmi njiganu na nyingĩ mũno cia gũtũma aconoke, no we akĩrũgama akiuga niĩ ndiconoka, nĩ ngũtua itua rĩa kwaga gũconoka o ũrĩa kũhana. Ndakũringĩrĩria mũno mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũrotua itua kuma ũmũthĩ ndũgũconoka. Haleluya. Tondũ nĩ kũrĩ nake Ngai umaga matua maitũ na thutha akamahingia. We ta mũrathime ũgatuĩka mũrathime, we ta mũndũ wa gĩkeno ũgatuĩka wa gĩkeno. Wĩhunjĩrie kuma ũmũthĩ we ndũrĩ wa gũconoka rĩngĩ, we ndũrĩ wa gũconoka rĩngĩ tondũ nĩ watua itua rĩrĩ. Haleluya. Paulo agĩtua itua. No ngorwo njĩtagwo single mother, no nĩ ndatua itua rĩa kwaga gũconoka. No ngorwo njĩtagwo mũndũ wabutirwo, no nĩ ndagũtua itua rĩa kwaga gũconoka. No gũkorwo maugire ndaritaire na gũtirĩ kĩndũ ndainũkirie, niĩ ndigũconoka rĩngĩ, ndatua itua rĩa kwaga gũconoka. Haleluya. Wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya we wĩũ. Mwathani arogocwo. Paulo ararũgama akamwĩra niĩ ndĩ apostle, niĩ ndĩ ũmwe mũthure, niĩ ndĩwĩtĩtwo nĩ Ngai. Menya we wĩũ. Hĩndĩ ĩmwe kĩrĩkanĩro gĩkwandĩka gĩkauga atĩ Daudi agĩtũmwo nĩ ithe nĩgetha agatwarĩre ihĩĩ cia nyina na ithe irio rũũru-inĩ. Na rĩrĩa akorire mang'ethanĩire na Filisti makĩrũa, akĩigua nĩ akwenda kũingĩra thĩinĩ wa mbara ĩno, nakĩo mũrũ wa nyina ũmwe agĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa kũmũconorithia, na akĩmũũria rĩu we nawe nĩkĩ wagĩria haha, rĩu we nawe na nĩguo ũrĩ mũcenerĩ, ng'ondu cia thoguo watiga nao, andũ manabanga gũgũconorithia, no rĩrĩa wamenya we wĩũ ndũrĩconoka rĩngĩ. Daudi akĩrũgama akĩmwĩra ũguo nĩguo, no nĩ ũrona haha ndana ũraga nduva, o nĩ ũrona haha ndĩna Ngai. Haleluya. O nĩ ũrona haha ndĩ wa Ngai mũnene, o nĩ ũrona haha no ngorwo ndurũkĩte ngagwo maita makinyĩte 7, no ũguo nĩguo maandĩko manjĩraga kũgwa arĩa thingu no magwe no mariũkĩra. Niĩ nĩ njũĩ atĩ no ngorwo itarĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ, no maandĩko manjĩraga arĩa hote nĩ marũgame, arĩa arwaru nĩ mauge nĩ ahonu, arĩa matarĩ na hinya mauge mena hinya nĩ tondũ kwĩna Ngai igũrũ. Haleluya. Ũgataũkwo we wĩũ na mwĩtanĩtwo atĩa na Ngai waku, na Ngai waku nĩ weũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arokumio. Kuria mũrigania waku kana no aratua itua rĩa kwaga gũconoka. Arauga atĩa? Bwana asifiwe. Mũtumia ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etagwo Hana, na kwarĩ na mũiriwe wetagwo, na nĩ amũiguagĩra ũi na agatũra mũnyũrũra nĩgetha mũconorithie. Haleluya.
mago ya gukoro no gomekago na muturire-ine waku no guguconorithia no gukunyararithia no waikoroka ciro ne gucenjagio kinyururi giaku kiha giaku gigathira. Haleluya. Haria makwiriria kurekia kiha kia utiri-ini ni matuike ahoi na ahoi muno tondu iguru kwi Ngai ni kuri Ngai ucokagia mahoya na agathondeka maundu. Haleluya. Kinyururi kia Hana ni tondu wa guthie ciro riu Hana agituika mundu murathime no gutika. Ndakuhoera kinyururi kiria unyururitio we ni tondu wa guthie ciro na kumutungatagira Ngai waku we urohumbwo riri thiini wa ritwa ria Jesu. Andu akwaya kwina andu mana munyururia muno ndoka kumuhoera ni tondu wa kwaga kwa ngoro muthie nambe na kugoca mwathani aromwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Guthie ciro ni gutumaga kiha githire ukarugama ukauga ndiconoka riu ni ni uyu ndirongithia Samueli ndiguconoka riu ni ni uyu mwathani ekeire. Haleluya. Ndugukombora muno ni kuri Ngai ucenjagia maundu ni tondu e matu-ini. Nduguconoka muno ni uria gwaku maingiraga arevi tari kirabu na ni ciana ciaku kwi Ngai ugaruraga maundu. Haleluya. Daudi thiini wa thaburi ya 40 akandika akauga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake akĩigua gũthaithana gwakwa magũrũ makwa akĩmaruta mũtondo-inĩ akĩmaigĩrĩra ihiga-inĩ nakuo kanua gakwa agĩgekĩra rwĩmbo rwa ũkũci. Ndakũhoera we ũhanĩte ta ũikĩtio mũtoro-inĩ we kanua gaku nĩ kũrĩra na kũgirĩka nĩ tondũ wa ũrĩa ũconokete. Eterera Ngai, eterera Ngai tondu twamweterera titherũ nama nĩ okaga agacenjia maundu. Urare ngombo thiini wa mugunda ucio ugatuika mugunda waku. Ririkana maandiko ni makuga ũhoro wĩgiĩ Ruthu. Kwĩna Ngai wĩkaga maundu macio. Mweterere ni tondu ni aroka. We wĩra wa Ngai na rĩrĩa rĩrĩkia nawe gĩconoko na kĩeha no kĩrĩthira. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye we gũtarĩ nganja. Nduhe ũngĩ high-five ũmwĩre wĩhoke Mwathani ũtigane na thĩna. Nĩũĩ twanehoka andũ magĩtũma tũconoke mũno. Haleluya. Ndũnjeterere mweri ũkinye ngũthondeke. Mweri ũcio ũgakinya agakũhoreria thimũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtahoragia thimũ twamweterera no arĩtũthondeka. Haleluya. Nĩ kaba gweterera mũndũ. Haleluya. Kũrĩ angĩ metereire thirikari ĩno yoe wathani ĩmahe wĩra ndĩrĩ yamahe kaba gweterera Ngai. Haleluya. No weterere muciari aremwo tondu ni mundu. No weterere ciana iremwo tondu ciena maundu maingi. No aria metagirira Ngai wao. Haleluya. Na acio nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tweterera Ngai no tũrĩgũithia kĩeha tĩri-inĩ Mwathani atwehererie gĩconoko. Paulo arandika akauga ndigũconokera injiri ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ ĩna hinya wa kũhonokia. Niĩ nĩ ndamũhoera Ngai kũrĩa kĩeha mwanahubwo hinya wa injiri ũrocenjia kĩeha kĩu kĩgwe tĩri-inĩ Mwathani amũhumbe na wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũico tũrũgame tuge tũticonoka rĩngĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Jesu na ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria ciumaga matu-inĩ na tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai enacio na nĩ agũtũhe. Haleluya. Kegũrathire ngwĩre gũconoka ti igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũconorithio ti igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe no ũrũgame ta Paulo uge ndihota gũconoka rĩngĩ. Haleluya. Turugame tukĩina ndihota gũconoka nĩgetha twanĩrĩre tuge nĩ tũhotetwo maita maingĩ. Twanĩrĩre tuge nĩ tũconokete maita maingĩ. Twarĩrĩrie tuge nĩ tũrekereirio maita maingĩ. Twarĩrĩrie Mwathani tũmwĩre rĩu twĩke wega. Dihota gũconokare hatere wa Jesu nĩ ngwera
kumbura nariadole ni mutenye wa Jesu tabire kumenya kwa neema Gweto maundu maigana ona maria ukuigwa ni marakurera giconoko thiini wa muturire waku na riu ni ukuigwa ni ukwenda kumarekia thi kuria uconokete ni tondu wa murimo ariria mwathani akuhonie kuria uconokete ni tondu wa mathiri ariria mwathani akuhonokie kuria uconokete ni tondu wa mehia ariria mwathani riu agwike undu mweru kuria wanaremwo no kagia na giconoko kia mahinda maingi ariria Ngai waku riu mwiri akuninire giconoko mwere akoninira giconoko ni tondu ari haha Ngai wa Paulo ndathamite ari ogete-ini ari na hinya na uhoti wa gwika maundu manene aria nake muthenya wa umuthi umwire riu ukirikia mweri wa 11 ukiingira Dithemba ni ukwenda gutiga giconoko na thutha uingire thiini wa muturire utari na giconoko uingire thiini wa muturire wina riri kuria wana nikuo mwathani arokuhumbira kuria wana conorithio mwathani arokutithia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Ngai mwene hinya wothe miaraho ya muthenya wa umuthi ni twanirira twauga ni tuconokete kwa ihinda inene ta mutumia ucio wauraga mwathani ni tuconokete mahinda manene no miaraho ya muthenya wa umuthi twatengera kuri we Jehova na nigetha tuhutie gicuri tuninwo ni kieha giki mwathani gitume ngoro ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ithwe mwathani kuma umuthi ni twarugama na kuga ati tutiria guconoka giconoko tiga iritu thiini wa ritwa ria Jesu Jehova twauga we niwe tukwihoka hinya wa injiri niguo tukwihoka hinya wa uhoro uria mwega niguo tukwihoka uria wina hinya wa gucenjia na guthondeka nigetha ututhondekere miturire itu igie na cama nigetha mwathani etuumbe riri nigetha etuthondekere njira thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni tondu riu guthie na mbere giconoko tiga iritu na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twanirire tuge tutiguconoka ringi ni tondu wa Ngai.